Tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ. Tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ũrĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ witũ wa igũrũ. No nĩ wega tumbũrage na ngoro horeri na ciĩnyihĩtie. Ningĩ watho ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe. No kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire mũgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai o igũrũ. Nĩtuge Ithe witũ mwene hinya wothe, twĩgĩte maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo na ngoro citũ itirahũthĩka ũtabarĩte, no rĩrĩ maathani tũiguĩre tha, twehia na tũmathĩrĩire ũyũ, tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu, na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũre. O ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũrĩ igũrũ. Tũtigana na ũtũrere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhania, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no Mũriũ na Roho Mũtheru, o ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa ũtariĩ rĩu, na ũrĩa watuĩka indo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ. Namba cia kuona na ihenya nĩ 87. Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri gũkũ. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mĩhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ. Nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩhoreru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete. Mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanoge ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩ inene ona indo ciothe. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra, tiga thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũyũ ũrĩa ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa-nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, ona kana ndogo. Na mona maũndũ macio makĩinaina, magĩthenga hau, makĩrũgama haraya, magĩkĩra Musa atĩrĩ, aragia na ithuĩ arĩ we na nĩtũkwĩte kũmũgeria, na atĩ ũhoro wake wa ũrĩa etigagĩrwo ũmũkore mũtikehie. Nao andũ acio magĩkĩrũgama haraya, nake Musa agĩkuhĩrĩria. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 386. Wow.
nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩũmenyagĩrĩriai mũno mĩthiĩre-inĩ ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio rĩ tigagai gũikara mwĩgitĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani enda, mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ningĩ mũcokagĩrĩrie Ngai o we ithe witũ ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa mwĩtigĩrĩte Kristo. Inyuĩ atumia thikĩrĩriai athuri anyu inyuĩ ene, o ta ũrĩa mũgĩathĩkagĩra kanitha. Ũguo kwagĩrĩire atĩ atumia nao mathikagĩre athuri ao maũndũ-inĩ mothe. Inyuĩ athuri endaga ũndũ ona ũmwe ta ũcio, no ũtuĩke mũtheru na ũkaaga kaũũgũ. Ũguo nĩ ũndũ gũtirĩ kuona mũndũ ũthũire mwĩrĩ wake mwene, no nĩ kũhe aũheaga inyuĩ na inyuĩ. O mũndũ nĩ endage mũtumia wake o ta ũrĩa endete we mwene. Ona kwagĩrĩire tiga thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaĩ athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, na mũmetigagĩre, mũtikanarute wĩra o hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora o ta gwĩcukumithania nao, no rĩrĩ mũrutage wĩra ta mũrĩ ngombo cia Kristo, nĩ ũndũ mũkĩmenyaga atĩ o ũndũ ũrĩa wothe mwega o mũndũ ekaga arĩ o ngombo kana atarĩ ngombo rĩ nĩakagwata gũciĩtĩra, mũkĩririkanaga atĩ Mwathani wao na nowe Mwathani wanyu arĩ kũu igũrũ, nake rĩ atiagĩra andũ maũthĩ. Ikichana toma gũtũthomera na tũkũigua na rĩu nĩ tũkũrũgama ithuothe na nĩgetha tũrore mũthako wa Kristo. Mwathani witũ waciarĩrwo etagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa mũtheru, akĩnyarĩrĩria Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa gĩko, naguo mwana wa andũ arĩa atheru, nakuo kũhonokio kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo maũtũũro. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ ũmbĩra na ũthingu na thutha wa ũtatũ. Ngai mũgitĩri wa arĩa othe makwĩhokete, na wee ũtarĩ ho gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wĩna hinya kana mũtheru. tũhoe Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe ithuothe, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe maithori kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũũru.
Hallelujah. Tafadhali ya mosho. Hallelujah. Tamai dua heko. Utigokira nena tuliza tanya mate. Pero de hapa para mosho binti. Ndio ngana hiyo na nikionto ya pamoja na wao. Hallelujah. Gai wendo turoranga. Ani mare yo yone.
gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgakauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani kwata kwamũkĩra ngumo na ũgo ciothe nĩ ciaku Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩa mũthamaki ũrĩa Baba twathaigĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani tũkĩoyaga Mwathani ũtũrekere mehia maitũ mũthamaki ũrĩa Baba nĩ ugaga nĩ twĩyagia tũkĩaragia ona kuona ona kũigua mũthamaki Baba gũtirĩ hĩndĩ ũtarekanagĩra Ngai ithe witũ Baba nĩ twahera mehia maitũ Mũrungu ũrĩa Jehova tũrekere na ũtũtharie na tharĩki ya mũrũ wa Jesũ Kristo rĩu tũrathiĩ Mwathani Baba gũtirĩ mũndũ ũtarakaya Mũrungu ũrĩa nĩ ũrĩa economy Mwathani ĩyanire Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tondũ wa tha ciaku na wendo ũrĩ Ngai ithe witũ Baba tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩa mũtongoria witũ president ũrĩa watũheire rĩ Jehova Mwathani twamũiga moko-inĩ maku Jehova Ngai ona arĩa othe marutithanagia na wĩra Mwathani arĩa othe me rungu rwake mũthamaki ũrĩa Baba nĩ ndahoya ũiguano rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani Jehova nĩgetha ona rĩrĩa maratũtongoria rĩ mũthamaki ũrĩa Baba magagũtongoria Mwathani Ngai ithe witũ makĩmenyaga atĩ megũra na tũnua titũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩrĩrĩ Mwathani ithuĩ tũtirĩ kũhotwo nĩ takĩ Mwathani tũiguĩre tha Jehova tũiguĩre tha mũthamaki rĩu Baba Ngai ithe witũ ona kanitha waku mũthamaki ũrĩ tha kũndũ guothe yarũma Mwathani kũrĩa guothe kũnganĩtio mũthenya wa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa kanitha gaku mũthamaki ũrĩ tha mũthamaki atongoretio nĩ mabishopu mũthamaki ũrĩ tha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mararĩithia ngoro citũ Mwathani rĩmwe Baba nĩ twagagwo nĩ hinya Mwathani no magatuĩka no itugĩ citũ mũthamaki ũrĩ tha Baba Mwathani ndamaiga moko-inĩ Baba rĩrĩa matuge mari magũthaitha-rĩ Baba ũgatũma ũtũme ũmategere maitũ maku Mwathani Jehova Baba ndũkamahithĩra ũthiũ waku Mũrungu ũrĩ tha monekanĩra mũthenya wa ũmũthĩ Baba cũthĩrĩria ũrĩa bamĩrĩ cihanire Ngai ithe witũ Baba thĩinĩ wa mĩciĩ gũtirĩ ũiguano Mwathani cũthĩrĩria ũrĩa Mwathani atumia na athuri mareanie mũthamaki ũrĩ tha Jesũ mwana ithe tio waheanire bamĩrĩ ci mũthamaki ũrĩ tha cũthĩrĩria ngoro cia ciari nĩ icahĩte nĩ ciana Mũrungu ũrĩ tha Mwathani ciana citũ ciana ici Mũrungu ũrĩ tha Baba cũthĩrĩria nĩ ciũrĩire kũndũ gũtagĩrĩire Ngai ithe witũ Baba ndagũthaitha atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Baba mathare Ngai ithe witũ Mwathani na Baba tũkĩmare thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai ithe witũ mathare nĩ tondũ wĩna hinya na ũhoti Baba tũroga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mũrungu ũrĩ tha nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku marĩithagia ngoro citũ na manama matarĩ na itherũ Mwathani mũbango ũcio gĩbango Mwathani ndaiga moko-inĩ maku Ngai ithe witũ nĩ tondũ ti igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani Baba ũgatwonekanĩra nĩ tondũ wĩna hinya na ũhoti Mwathani rĩu Baba ndarekanĩria macio mothe Ngai ithe witũ na nĩ thĩinĩ wa Bwana asifiwe. Amen. Ndiye wega. Tũrĩ arathime. Na nĩ ndĩ arathime tũthime wega tondũ wa Ngai. Rĩu kahinda gaka tũkũhe kanya arĩa mokĩte nyũmba-inĩ ya Ngai kwa icunjĩ cia ikũmi na Ngai mwana Mwathani tukĩte tũrĩrĩ witũ wa matu-inĩ amwe nĩ marehete gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria marathimĩte nacio mũthamaki mwega
Wĩkĩte ũguo nĩ watho Jehova Ngai macũthĩrĩirie ciĩranĩro iria wĩranĩire ituĩke cia ũhoti waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao mũthamaki mũtũgĩ. Arĩa mandĩkĩtwo Mwathani twamamaĩra biũ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mamandĩkĩte Mwathani, arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ igũrũ rĩao na arĩa me rungu rwao. Jehova matũũre metĩkĩrĩte kĩgongona mũthamaki mwega. Gũtikanagĩe tũtambi na gũtikanagĩe rĩera rĩngĩthũkia maciaro mao. No Jehova mahumbe riri na ũrathimage ndeo yao Baba mwega. Twamahoya ũgitĩri ũmana kũrĩ mũthamaki mũtugi na mũigua. Atĩ indo cia itikanaiywo nĩ mĩici na mĩtunyani ĩrĩa ĩtunyanaga, ona itikanakungĩrio wara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Mahotanĩire na ũrĩa maheana ngatho cia mũthamaki mwega. Marehe njĩra ĩmwe ya kuuga atĩ Mwathani nĩ wĩkĩte. Marehe tondũ ithe witũ wa matu nĩ magwetereire. Kũmonekanĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mabatairio nĩmo, nĩgetha matũũre marĩa arathimĩirwo nĩ mũthamaki mũtugi na mũigua. Na rĩu marĩa ndamaheana moko-inĩ maku, nĩgetha wega waku wa hingo ciothe ũmaiganage mũthamaki. Nĩguo wa hingo ciothe ũmaiganage mũthamaki. Nĩguo arĩa makũngũyagĩra gũciarwo kwao mweri wena na wetano na wetandatũ mũthenya wao nĩ ũmũthĩ. Ũguo kahinda gaka Okite kurehe ngatho cia Mwathani nĩ tondũ wa matuku marĩa nĩtũkwenda kũmarathimithia guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai. Gĩthoma harĩ matuku maingĩ na mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo na ya gĩkeno Mwathani, kĩmaririkanaga na ũndũ wa kĩrũgĩrĩrio gĩkĩ kĩmaheana o mũndũ rita rĩake Baba mwega. Gĩtũũre kĩmaragĩrĩria mbere-inĩ ciaku mũthamaki mwega, nĩgetha Mwathani magwĩtwo ũkametĩkaga, magweterera Mwathani ũkamokagĩra. Na rĩo thĩinĩ witũ wa maku wa hingo ciothe no maya matuku maingĩ Jehova Ngai mega na ma gĩkeno, maiyũrĩtwo nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, magĩte gũthutũkania na matũũre menekete na metĩkĩrĩkĩte, na maya matuku maingĩ makona njiarwa no tũthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa andũ a Makedonia, mũthenya ũyũ wao. Na rĩu tondũ tũrĩana no nĩtũtigarĩtie ũndũ ũmwe wa kũigua ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio atwĩre ũrĩa tũgwĩkwo
Rĩrĩa na ithe twagũthaitha o gĩtũ-inĩ gĩa Jesũ nĩtwahoya. Ũgĩkũyũ ndaigua thikũ ici ta ndĩraremwo. Ũrĩa tũmĩaka tũrathiĩ karũthiomi karĩa mũndũ amenyerete nĩko ĩtagwo processing fast. Nĩko getagwo Gladys, nĩ ũndũ wa maybe mũndũ ũriganĩirwo nĩ ũrĩa njĩtagwo Nderi. Mrs. Ngugi ahota gũka na inyuĩ nĩ ũndũ wa wĩra. Njoke ndehe apologies cia Wairimu Karen. Ithomo rĩa Gĩthũngũ. She was supposed to be with us here. No, the Olympics are just happening. Na Wairimu nĩ swimmer. Mwĩhũrĩre igũrũ. She's a professional swimmer. And yesterday, amen. Rĩrĩa mũkamwona one time akuĩte bendera wa Kenya mũkaugaga gaka nĩ gaitũ ga gwĩka atĩa athiagu. And nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na ngoka haha good health and sanity of mind. Njokerie Venerable Francis Gade nĩ ũndũ wa kũhe pulpit-inĩ ĩno. Nĩ njokagĩra kaingĩ ngauga kũrĩa kuna kitu kingine. Hallelujah. Thank you so much Macedonia nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nduĩke wakwa. Baptism andũ nĩ moragia gatege thimũ kenjugĩge na Gĩkũyũ gatege thimũ nĩ kĩĩ? Baptism nĩ maũndũ marĩa twabundithio nĩguo ũkorwo wĩ deeply rooted. Nĩ hakoragwo na traditions na norms and code of conduct. Mau nĩ maũndũ marĩa mũtungatĩri agĩtwĩra how we need pillars maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na nĩ tuoga wĩtĩkio witũ nĩ twaũmbũra haha na he maũndũ matano nĩ the hierarchy of command in the Anglican faith. There is no room for extremism. Gũkũ ndũgakora Mackenzie. Gũkũ tũtikerwo to the last person, to the receiver. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria about Christian living. Nasema huyo ni Mkristo. I want to give a testimony hĩndĩ njĩrĩga gũthiĩ ECD. And Doida stood from 2 seats behind me. Gakĩrũgama na igũrũ. Gakĩra mũndũ arĩ mbere yakwa. Ita huyo mama. Mũirĩtu ũcio akĩrũgama ngĩikara thĩ. Ũhoro ũcio it made a dent in my heart. Ngĩrigwo, is this cialikuwa naona gari imejaa. Mimi ameingia na hata kujiambiwa gari kama imejaa asipande. But this guy challenged me. Na ngeshoka na dhudha. Na whatever I'm going to tell you today, I think it's a message which God has been impressing on my heart. Mũithĩramu ambagia gũthomithia mwana wake na mĩaka ĩtatũ madarasa. So it is put in them. Ũhoro ũcio ũkindagĩrwo thĩinĩ wa mũtwe wake. Arĩa mũndũ akauga ũcio nĩ Mũkristiano. Andũ a Anglikani matetaga kwanja AC. Andũ a AC mekaga. Ũcio ndangĩka ũguo. Nĩ tondũ nĩkĩ? As Christians, no ithuĩ ta Akristiano a Anglikani nĩ tũrĩ na kaũndũ kao mwake ka mwanya. Andũ maronaga makerana hawa watu watarana kũrutara mbeca matai nĩ holiness, wendo, gĩtĩo, wĩtĩkio na mũndũ ũhoyaga, mũndũ honest na mau mothe above 10:27 akiuga we ndanoka kweheria watho oka kũũbubia na akiuga there are two. It has its own benefits and promises. Na rĩu magĩthũngũ nĩ mũtarĩri ũhoro ũcio na mwawĩigua. Na akiuga ũcio ũngĩ, love your neighbor. And this is seen in the book and is summarized by Jesus Christ in the book of Luke. Exodus
Exodus chapter 20 from verse 1 to 11. It's about God. Ukichanganya Mungu you'll get lost. Ngai ti wa gutukanio. Ema undu maria twirite. Love God with all your heart. Honor your father and mother. Tondu acio ni tao Ngai aheanite moke guku thi makorwo me gĩcicio kĩa ũrĩa Ngai angĩenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. This is a command with a promise. Marĩa mangĩ mothe mauma, if you do this, you will get thĩinĩ. Today I want to talk. Na rĩrĩ nĩ rĩathani directed to the children. We need to teach our children how to honor them. Gutire mundu taracaya umuthi. Turacaya ni economy, turacaya ni ciana. O economy kira kando twambe tucoke mwena wa ciana. Ni ciurie. They taught us something. But no meyongea. Amathie make demonstration. Na ithuĩ tuiguaga culture yao. Nĩ marĩ na kwaga gwĩtigĩra. Na andũ acio nĩ mararuma andũ. Na ciana icio tũgĩgacikinyia ta Gen Z. Marauga we are not Kikuyus. We are not Luos. We are not Kalenjins. We are Gen Z. Na nĩ wega ndiramakondemu. Niĩ kwanja nyonete mũndũ wa kũhũranĩra ndige kũhinyĩrĩrio. Mshahara wako utige kurefu. It's a soldier. Ask yourself a question. Alekia kurui tunafurahi zaidi sana wakipigania sisi pale. Na tunasema heko na tukamuurarudi. But if ni mari na kaundu ga gwitigira Ngai. I'm telling you. Mokire maikare guku, mwambe mubeshwo heko. Kuri urandu batana thikari wa mungu. Ni undu wa ndaci. This, where did the rain start beating us? They're supposed to to her crown. The reader, Mrs. Kawakibud. Where is our problem? Be the first person to change so that you can teach that child. Yes. Mutumia waku. But what are we doing? We are doing the opposite, and this is where the problem is. Mutumia ni 6 eohete tuma kudeke. Agaiterera ciugo kakakakakakaka. Mwana mwiretu wake ndarigite akamisi. Na haha ni otwerirwo. We are arimu no emotion kwa walimu. That teachers will be harshly be mwalimu. You are supposed to have taught these people. No oshiaine never wagirwo gukoro at the first person kuthomithia mwana wake. Your neighbor. Actually, ukirora mother ni more than 10. Ni love God and love your neighbor. Hatiri undoge wendo na nikio kwira the greatest of all is love. Hidiria mushokoya ni na neighbor yaku. No badete. Hidiria ona sabani yake kama respect. No badete. I got that respect for sisters of a different form, but we don't let uria ni yenda kuikarani. Tena tugikura ogionire muthuri mukuru ona kimoro hapo keikarethi a few youths ne marugamite so that they can hegitio muthuri ucio
mothe tuthiaga nake mzee sasa kana kuja na it used to mold us, it used to build us. When we read the book of Ephesians, the head of the house, no haha niho tuorire na niho ikinya ritu. I'll read it in English. Irritate, frustrate. I'll read it in English. Irritate, frustrate intensely. Mundu akufrustrate mama akufrustrate you got. So fathers, do not exasperate. Kaudu ka funny, kaudu ka kawaida. Hĩndĩ mũciari mũtumia agĩa mwana amrehe mbere ya mũtungatĩri ũcio kũrĩrwo. Acoka amuoya amũtwarĩra mwathani amũtongorie. Atige gwĩtongoria amenye maũndũ. Aikare thĩ arutwo acoke rĩngĩ oke auge kĩ. One time I was living in Kiambu. Yes, I almost finished. And kukigia na two gentlemen. It happened that I knew one of the gentlemen when I was working in Machakos. So I had no problem in spending the night in my house. No ni dai guardia nisi makihoya. To ni hota gukira ni na kona subiana. No na mutumia ndangĩũkĩra na mũthuri wake nĩokaga gũkĩra. Kanitha marĩa ni kũmaruta kũu nĩ ũhoro mũritũ mũno. In my heart I said, mũgũkĩte mwĩhĩtie nĩ gũgarũrũka. So they have a testimony that we people, we are deeply rooted. Wewe ciana icio rĩ, umĩte kanitha ya Anglikana na Wakatholiki. Hĩndĩ ĩyo na ndiũĩ acio nĩ Anglikana. So akĩmwĩra, no twĩ Kathiani, I was in Kathiani hospital by then. I had transferred to Kiambu. No twĩ Kathiani nĩ athiĩ deliverance. No kĩrĩa gĩatũmakirie ũcio kinya pastor ũrĩa warĩ wa Deliverance Church. Ono mũthĩ ũyũ ndarĩ understand what happened. Tondũ ndahũrire 360. Nĩ tũthomage ithomo rĩa. Tũtware ciana kanitha. Tũtware ciana practice. Tũtware ciana ithomithio. Wĩtĩkio wa tũmũ. Thome ikarehe ithano egũthũkũmĩte mũgwanja. And then you say, no menye no cio nĩ mũritũ mũno. Your child is reading. Mwana ũcio cukuru. Okorwo nĩ maheni is reading. Mwana ũcio cukuru. Okorwo nĩ maheni. In fact, I want to confess. Rĩu kairĩtu gakwa kahũrĩra thimũ kanjĩra swimming costume ĩrĩa kauma nayo nĩ yataũka haha ũguo. And she needs a costume right now. Yamũthio rũrĩ wĩni mũragũrĩte na mĩo imera ruka siku. Wasn't that a lie? It was a lie. I lied to my daughter because I wanted to kugeria kumwĩra atĩrĩrĩ eke ngũkĩrore akaunti-inĩ yakwa ĩna mbeca kũikĩrie you know. No ndĩrenda kũmuonia ũrĩa ndathiĩka ngĩmwethera 3,000. Ũndamwĩra atĩrĩ ndigũkomba ndakomba mbeũ ya kũigana. Koguo na tũmaheni. Kũiya okorwo nĩ wĩra-inĩ kaiya kauga ici tigũcokia ciothe. We are teaching them. Let us live as Christians. And do not conform to the world, but be transformed. Then ototikuma. Ona twasamania na henania harĩa. No tũtigũ conform nao nĩ gwĩka atĩa. We will transform and not conform to them. And we need to remember Okoro ũrĩaga kĩ? Ũnyinyi. No karĩ ũnyinyi wa mũhuko, ũnyinyi wa teithio, ũnyinyi wa. If you train one, the other one will train. We make a chain and harm them. Maũndũ marĩa tũrona nĩ maritũ. Things are possible, I know that. And we are able to gũcokia ciana ici into our
closet. Ngocio nituhoyaga tukauga niturarira ni manyuire imba wena niwe wambiirie gucokerirana na neighbor ona ũgeoya icembe rĩake ndwacokirie. I mean, they may say twende ciana citũ na tũcicokie na kũrĩa, na tũgĩe na ihinda rĩa kũmabundithia, tũgĩe na ihinda rĩa kũmacokia kũrĩ Ngai. Thengiũ nĩ mũthikĩrĩria. Statement. Owe no man in debt. Utikagĩe na ndeni ya mũndũ. Owe no man ũgũndahĩirwo nĩ mũithĩramu. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Na rĩu twakinya hau nĩ tũkũrehe icunjĩ iria notices. Gloria a Dios.